na mbere ya tunyitanire na ageni aitu rucinde rwa umuthi ni wega tukorwo tugithie mbere ya Ngai tukorwo tukihoya na tukorwo tukiiga tabarira ya muthenya wa umuthi mbere ya Ngai koguo ni wega tukorwo tukihoya. Mwathani Ngai Baba ni tuka mbere ya rucinde rwa umuthi thiini wa tabarira ya umuthi tugikugoca na tugigucokeria ngatho ni gukorwo wi hamwe na ithue na gutwarahura rucinde rwa umuthi. Ni twiga aria othe maratongoria tabarira eno ni ndiga mbere producer wakwa, director wakwa mundu gwitwo Zack, mundu gwitwo Chamo Shege na aria angi othe crew area yothe aria othe maratongoria tabarira ya muthenya wa umuthi ukorwo kimatongoria ndiga mundu gwitwo Dama Faith aria othe manyita itemi o riothe gutigirira ati tabarira eno ni yakinyanira na njira iria yagirire ukorwo kimatongoria na ukorwo ugithie mbere yao na maria mothe tugukorwo tukiaria thiini wa tabarira eno ya muthenya wa umuthi. Ageni aria tugukorwo nao muthenya wa umuthi umatongorie na ciugo ciothe na mĩario yothe igukorwo ikiuma kanua-ini gaitu muthenya wa umuthi. Ngai Baba ututongorie na ikorwo iri ya kuguna erori aitu rucinde rwa umuthi. Ngai Baba twahoya na tutikia thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na tutikia. Ngatho muno makiria ni gukorwo ugitwarana hamwe ni ithui rucine rwa umuthi. Ni tugukorwo tugikiria oro hanini wona twacokereria ni tukunyitanira na JM Karanja tukorwo tukirunga maria mari thiini wa ngatheti citu. Ni tugukorwo tukimurika PD, The Standard oro hamwe na Daily Nation. Ngatheti nyingi iraririria uhoro wigie mirurungano iria irakorirwo igitabanio muthenya wa ira. Ririkana mundu gwitwo Minister wa Kigina CS Mbadi ni arakorirwo agitegemania budget no andu aingi matinakorwo makimurika budget muno makiria kana makirumirira budget uria irakorirwo igitegemanio. Marakorirwo makirumirira uhoro wigie mirurungano aingi ao makirumirira kana hihi munini wa Inspector General mundu ugwitwo Lagat, mundu ugwitwo Eliud Langat ni gukorwo akieheria. Turakorirwo tukiona uria cikaro cia mbunge irakorirwo igitwarithio na mbere muthenya wa ira, na hau gabere muthenya ucio ungi ni twakorirwo tukiona cikaro cia Senate mundu ruhonge rwa IPOA ni rwakorirwo rugikinyia mbere ya Senate. Ona muthenya wa ira muikariri giti Isaac Hassan ni arekinyirie mbere ya kamiti ya mbunge na arakorwo akiugwo mahuri mau mothe. Ni tugukorwo tukirunga kana tukimurika muthenya wa umuthi kana rucini rwa umuthi. Thie na mbere gutwarana hamwe na ithue ukorwo ugitutumira ndumiriri kugerera rurenda rwa Facebook oro hamwe na X. Araniria hamwe na ithue ni tugukorwo tukirumirira ndumiriri ciaku na tukimurika ndumiriri ciaku. Thie na mbere gutwarana hamwe na ithue.
Good morning o rĩngĩ ũguo nĩguo maũndũ matariĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, no tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka ũrĩa maũndũ matariĩ, na kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ kana kwaranĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa nenda citũ cia mũingĩ, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya. Wona namba ĩyo ĩragerera gĩcicio-inĩ gĩaku rĩ, tũma ndũmĩrĩri nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri ĩyo mũno makĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, na mahinda nĩ makinya gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa maikaire, na maũndũ nĩ ta makanĩte thĩinĩ wa ngathĩti citũ. JM Karanja, good morning. Good morning too. Ũhoro waku? Ndĩ thayũ. Nĩ ta matukũ. It has been a while. Yes. It has been a while. You've been well? Niona ndetereire ũkĩnjĩtĩre Aithĩramu. Ndirĩ Mũithĩramu. Gĩcoka ngĩkĩona gwakinya hwainĩ njuge atĩrĩrĩ, tondũ kĩrĩ Mũithĩramu rĩ, tokorwo nĩkĩo ũtananjĩtĩra. Njĩterere hihi rĩngĩ gũka ĩ, Yes. nyone kana nĩ ũkanjĩtĩra. Nĩguo. But kuma kwĩrĩgana Ngai nĩ amenyereire, have been well. Yes. Can't complain. Thank you so much. Na nĩ tũgagũcokeria ngatho mũno makĩria bwana GM, nĩ gũkaga rĩrĩa twagwĩta, nĩ kũgayana na ithuĩ ũũgĩ waku. Thank you. Ndiramenya nĩ ũgereire ngathĩti ciothe. Ona kũngira ciothe. Ndigũkĩhũrĩra marebe mũno rĩ. Yes. No ndingiuga ndigereire. Asante. Na ngagĩcokeria ngatho arĩa maratwĩrorera. Ngona mũtambo-inĩ wa Facebook andũ nĩ aingĩ mũno marokire gũtwĩrorera. Nĩguo. Na ũngĩnjĩtĩkĩria ngwete o ũmwe ndĩrona haha rĩ. To tarũ nĩ ndĩrona mũndũ rauga etagwo Philip Kama kuma Zima, Cobra Mũturi wa Njoroge etaga Ruchwan. Andũ acio othe maratwĩrora tũmacokerie ngatho mũno. Alright. Tondũ tiganĩo rĩ, no tũgĩkorwo na camba ũyũ kweri? Tũtingĩrĩ na camba ũyũ ona hanini, ona Kameme rĩ, ndingĩrĩ haha nĩ ũndũ wa eroreri aitũ na mũno makĩria Ngai. Thengiũ mũno makĩria JM. Nĩ wega tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Nĩguo. Tũkwambĩrĩria na PD. Na ngĩrora ngathĩti nyingĩ rĩ, niĩ ndĩratanyaga atĩ mũthenya ngĩroka rũcinĩ rĩ, gũtanyaga budget ya Mbadi. No ndaroka ndarora nĩ mĩaki yakanĩte. Ndagũthaitha. Kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. People Daily karatathi ka mbere karauga atĩrĩrĩ, it's a begging spree. Turona hau mwena-inĩ nĩ ũrona mũndũ gwĩtwo CS wa kĩgĩna kana Treasury, John Mbadi, akuĩte briefcase yake. Ta ũndũ ĩrĩa ũrĩa gũgĩkĩkaga. Yes, na hau nĩ ũrona maũndũ megiĩ mainie na marĩa ararekereirie ũhoro wĩgiĩ budget. Nĩ ũrona mohoro ihoro rĩrĩa rĩrĩ ho thĩinĩ wa budget. 923.2 deficit billion. Haya, ũhoro wĩgiĩ GDP ya bũrũri 22.3, nakĩo thĩinĩ wa budget 702.7 billion, kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo kũrĩ gĩthomo. Nĩguo. No rĩu woka page ya mbere rĩ, handũ hanene rĩ, haronania ngari iracinwo. Itũngĩtio nĩ nĩmbĩ cia mwaki. Nĩguo Mũmbi. Ndirona number plate wega. No ĩrathoma KBR 954G. Ĩno ĩngĩ ĩrathoma KAR 936D. Yes. Ũguo nĩguo maũndũ marataria. Na ĩyo nĩyo page ya mbere. Nĩguo. Thĩinĩ wa ngathĩti ya PD. Na no ĩrathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, debt trap with Kenya's borrowing having hit 11.5 trillion amid lower tax revenue. Treasury will dig deeper into credit survive. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thaa ici ngombo ya bũrũri wa Kenya rĩ, ĩrũgamĩire ciringi trilioni 11 turuma ithano. Ũngĩrora wega ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ritũ mũno nĩ ũhoro ũyũ wa budget. Tondũ ũhoro ũyũ wa budget wĩ karatathi ka namba 2, 3, 4, 5 gũthiĩ ũguo nginya karatathi ka namba 20 thĩinĩ wa PD. Ĩrauga atĩrĩrĩ, it's a begging spree. Begging spree nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nyota na merirĩria manene ma kũhoya. Begging. Tondũ muthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa CS wa Treasury ararekereirie budget ĩno ya trilioni 4.2.
na githungu tungiuga it's a very ambitious budget. Tondu ni ukuririkana mwaka muhituku twari na budget ya 3.9 trillion. Na ni turerigagirira hihi ni meku maintain budget yo. Marogereire na around 300 billion. Exactly. Tondu ni wakiona ira ni araugire matire kindu megukoro matire tax megukoro makiongerera mu Kenya. Na angikoro matire tax megukoro makiongerera mu Kenya ri na ni arongereire budget iri kiuria kinene ni kiroranio uria guguthie na nikyo ngwiciria ngatheti irauga begging spree ati nyota munene wa kwara ruhi. Tondu mundu gwitwo CS Bandi ni araugire atiriri ni mekugeria kwandandura base yao ya uria maringiragia kigina na nigetha magerie monekana mwaka uyu ni mekuingeria 3.3 trillion revenue. Riu ngwenda go tutongorie nigetha riu tuingire urikuini wa ngatheti ino tuthie tugitaragiria uria karatathi karauga. Haya, karatathi gakeri karauga atiriri Kenya ni mabatie gukorwo magitanya tough measures niguo tondu kigina nigi gukorwo dig deeper for more. Uguo ni kuga nigi gukorwo gikietha njira ciothe cia gukorwo gikigathika magoti kuri muigi na kiruga atiriri expect tough measures as Treasury digs in for more. Na ni uhoro wigie njira iria Treasury igukorwo ikihuthira ari gutigirira ati ni yakorwo ikiungania mbeca iria irabatara ni wakorwo kigweta uhoro wigie revenue iria Treasury iratanya gukorwo ikiungania na ni 3.3 trillion shillings na gugakiriga atiriri mbeca ici ri ikumako niguo riu kiria kuringana na uria Bandi arataragiria tondu ni araugire kuringana nake akiuga matirerigirira gukorwo makirehe magoti meru koguo kiria we arageria kuga meku increase the tax base ne kuga atiriri taru okoro he tax ifatie gukorwo ikiingira kwa revenue ya Kenya na ni ikoretwo ikiurira handu taru angikorwo we he mbeca ukoretwo ukiingiria hau thimu-ini na itikoretwo igitaxwo na ni ifati gutaxwo icio nicio indo iria be gukorwo makirigirira kugira no menye ginya thini wa budget ino ri niguo nirakorirwo githukira gwiciria ni 100 million gutigirira ati ni makorwo makingirira thimu cia andu niguo gutigirira ni makorwo makingirira ngikorwo ni messages ndumiriri iria uratuma kuri andu matiganite niguo kugeria gukinyira gobo na ikauga atiriri kuringana na Mbadire marenda gukorwo makiungania 30 billion kugerera mutaratara uyo na guciria horo wigie taxes mundu gwitwo GM nundu uroka thini wo horo uyo gwakiriga atiriri taxes iciri na gutire na tax systems iria ciagirire ri igukorwo ikiunganio na njira itari atia na makiria turaikara mahinda maria thirikari kwihokwo ni harakorwo he haritu muno tondu ni arageragia gutariria na akauga atiriri ithue ni twi aware kwina Data Protection Act na tutigokorwo tukimiuna no on the other side wa mirora kiria megukorwo makirora hari privacy ya mundu ukona kwina possibility nene muno ni megukorwo makiuna act yo no ruthina ni atiriri twi bururi-ini uria magoti na act ringi na ringi tukoretwo tukiona thirikari ndiramarora no ni ngwenda turore handu hariri ni mauga ni marenda ku raise 3.3 trillion cia budget ino yake ya 4.2 trillion kumana na revenue ya Kenya. Gombo iria megukorwo makioya ni 973 billion. Hari billion ici magana kenda ma 73 ri ni marerigirira gukomba billion magana meri ma 87 kuma nja wa bururi nacio billion magana matandatu ma 35 635 billion kuma guku domestically no makombe domestic koguo megukomba icio bagweta megukomba 635 makombe domestically nacio 287 makombe kuma na nja wa bururi na kibiashara
nĩ gũkoragwo na thĩna mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩna appetite nene mũno ya gũkomba bũrũri-inĩ. Okay. Tondũ rĩu we wĩta mũkombithania wĩna andũ erĩ marenda makombithie mbia, wĩna thirikari mwena ũyũ na wĩna mũkenya mwena ũyũ. Akombithania maoptaga kana mendaga mũno mũno gũkombithia thirikari, na nĩkĩo wonaga nginya ngombo cikĩaga. Nona thengio muno makiria bona JM tugithie na mbere no tugithie na mbere gukorwo tukimurika magatheti maitu gatheti cito PD The Standard oro hamwe na Daily Nation no tugithiaga na mbere ri ni wega ngoro ngikumenyithia uhoro wigie Farmhold Ventures Limited na mena migunda mwena wa Baraka Gardens na Farmhold Ventures Limited marakurehera projects yao njeru mwena wa Baraka Gardens na Baraka Gardens iri kilomita 1 kuma barabara-ini ya Thika Garissa na brotishi marakwenderia shiringi 50 by 100 na urenderio na shiringi wa 155,000 na thogoro uyu ni hamwe na marihi ma title deed hatiri marihi magi uguo ni kuga wariha thogoro uyu wa 155,000 thogora wa title deed ni ukuruhanitio thini wa marihi maya. Oho no wone 1 acre na oro hamwe na half an acre 1 acre kana makiria na ungienda gukorwo ukimenya makiria megie tafarire no ya Baraka Gardens no macerere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Coop Bank kana ukorwo ukimacerera Thika Town Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar na ningi no mahurire namba kugerera 0704 000333 ni wega ngorwo ngicokera na beo 0704 000333 Farmhold Ventures Limited makorwo magikumenyithia uhoro wigie tafarira yao migunda yao iria iri mwena wa Baraka Gardens kilomita 1 tu kuma barabara ya Thika Garissa. Waraniria nao ni megukorwo magikumenyithia maigi megie tafarira yo kuma kuri Farmhold Ventures Limited. Ni gatho muno makiria we urathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi. Ni turathie na mbere kumurika uria gatheti citu citarie maundu maria marathie na mbere kwarĩrĩrio rucini rwa umuthi. Araniria hamwe na ithuĩ kugerera mitambo itu ya muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X Kameme TV Kenya na beo urona igicera hau thini wa gicicio giaku no ukorwo gitutumira ndumiriri twina mundu gwitwo GM Karanja rucini rwa umuthi niwe uratuteithiriria gutaukirwo maria marathie na mbere thini wa bururi witu muthenya wa ira ni turakorirwo tukiona mundu gwitwo Minister wa kigina John Mbadi agitegemania budget ya mwaka wa kigina wa 2025 2026 no ona agitegemanagia ni turakorirwo tukiona uhoro wigie mirurungano iria irakorirwo igitwarithio na mbere ni beu njithi rika ria Gen Z guku CBD town tear gas turamenyuaga kuminyua cege haha ni egutira uhoro ucio arari guku uria ndiramenya kana GM ni urari town yejiga ndirari town ira ndira kinyete kuria mwena wa Embu. Okay. No ni ndireroragira na ndira kejuge ndiu kana nguga ndirakenire kana no ni ndira maundu ni macenjetie muno ni thaici andu marauga the fear is gone. The fear is gone. Tondu ni ndironire muiritu umwe rika ria Gen Z no na thigari cithiaga ciohete cikehumbira face mask. Exactly. Na ni kuyoha gicuka kiho meyohaga gwa gethiurukiria na ni ciakanirio. Exactly. Ni ciagiririo ni igoti. Riu gwiciria Gen Z makinyete handu makauga watho tukuoya moko-ini maitu. Ndironire muiritu aracuhirira muthigari akarega nake oguo muthigari wena nginya bunduki akamucuhura kinyamu kiu ategwitigira. The fear is gone. The fear is gone. Yes. Tugithina mbere ndironire mwanake ungi tia gas ya ikio akanyita back to the sender. Back to the sender. Kerio ni undu uyu muno makiria. Muno kwanja.
Aya, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ngatho nĩ gũtarĩria hau gabere ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maratarie mũthenya wa ira na ningĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo ya bũrũri. No tũkĩmũrĩka ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩgaywo rĩ, nĩ tũrakorirwo tũkĩona ũhoro wĩgiĩ agriculture kana sekta ya ũrĩmi na nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgaĩrwo 47.6 billion thĩinĩ wa budget ĩno, na thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra tabarĩra itiganĩte arĩ nĩ hamwe na gũkũria tabarĩra cia ũrĩmi thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ, na arakorwo akiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩitĩrĩra mũno makĩria sekta itiganĩte thĩinĩ wa ũrĩmi, na nĩ rũgano rũtarĩirio thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ĩronekana gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ blue economy. In fact, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathikĩrĩirie budget ĩyo ĩgĩthomwo nĩ CS rĩ, na ndageria kũmĩ-analyze rĩ, kĩrĩa araheanire rĩ, nĩ ta thirikari ĩrageria gũcokia mwĩhoko harĩ mũingĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩoroterwo mũno, wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa gĩthomo, ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩ-finance gĩthomo, ũhoro wa agriculture, maũndũ macio mothe. Na ũngĩrora budget ĩyo o ta ũguo wakorwo auga rĩ, ta rĩu ũngĩrora okorwo nĩ ũhoro ta wa kahũa rĩ, agriculture rĩ, nĩ hakorirwo akĩrekereria 47.6 billion, na imwe cia mbia ici rĩ, ta rĩu imwe irathire gwĩ kahũa 2 billion, he kĩndũ gĩtagwo cherry fund, nĩ mbia iria arĩmi marĩhagwo nacio a kahũa mbere ya mbia ciao cingĩrĩte. Ndĩrona nĩ maraheirwo 2 billion na maracoka marongererwo 2 billion cia kũmarĩhĩra, cia kũmateithĩrĩria kũrĩha thirĩ. O ta ũguo wakorwo auga bado blue economy, ũhoro wa maĩ kũrĩa kwa marine, nĩ kũndũ kũrakorirwo bado gwĩthukĩrwo kĩgĩna kũringana na budget ĩrĩa ĩragĩthomirwo nĩ CS mũthenya wa ira. Ũngĩrora rĩ, GM rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩthukĩrwo ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩnina drought, kana wagi wa irio cia kũigana, ng'aragu 318 million. No tũgakĩũria atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ ciganĩte? Hena kĩgĩna kĩngĩ kĩa 1.3 billion kũrĩ ũhoro wĩgiĩ nutrition security program thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Horn of Africa. No ningĩenda tũcoke hau hegiĩ ĩno ndakorwo ngĩgweta ĩyo ndakorwo ngĩgweta ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩgiĩ kũhũnia bũrũri wa Kenya. Kĩgĩna kĩu nĩ kĩiganĩte 318 million towards ending drought emergencies. Kĩu nĩ kĩgĩna kĩnini mũno, and especially tũkĩrora bũrũri witũ wa Kenya, hĩndĩ ciothe kwagĩa a prolonged riũa ĩrĩthiĩte kahinda karaihu, tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa ng'aragu. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinya handũ gũkagĩa mbura nene, ningĩ tugaga ũhoro wa mbura nĩ yũragire andũ. Koguo nĩ tũngĩrĩgĩrĩra tuone thirikari ĩkĩigĩrĩra kĩgĩna makĩria harĩ gũbanga ũhoro wa ũrĩa ĩngĩhota gũkorwo na sustain ũhoro wa irio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩkĩo ingĩra expect ona ũhoro wa ngirigaca rĩ, 47 billion nĩ kĩgĩna kĩega, no ti kĩiganu, especially tũkĩrora Kenya andũ aingĩ nĩ arĩa ma practice ũhoro wa ũrĩmi. No to expect kuona kĩgĩna makĩria. Na kĩũria kĩngĩ bado gĩokĩra haha Mumbi, kĩgĩna ta rĩu harĩ mbia ici cia agriculture, mbeca imwe cia iria cirarĩ haha nĩ ũhoro wa ũgũri wa subsidized fertilizer. No nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũigĩrĩrĩki wa mbia ici rĩ ũhana atĩa, kana nĩ mbia ta ici cigekĩrwo thĩinĩ wa agriculture tũgacoka tũkaigua ciothe ciarehe fertilizer bibi cia mbũri. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa point ĩyo ya bata mũno makĩria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hihi, na kana nĩ gĩkũheanwo, tondũ ona ta rĩu nĩ tũkoraga atĩrĩrĩ, mbia nĩ cia allocatwo thĩinĩ wa ũndũ fulani, no financial year nĩ yathira gũtarĩ ũndũ ũrekĩka. Ta rĩu nĩ ndĩraiguire CS agĩtarĩria mũndũ gwĩtwo Bandi, akauga nĩ mbia nyingĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩtũka hau, nĩ mbeca nyingĩ mũno ikoretwo cigĩkĩrwo thĩinĩ wa blue economy, no iria cikinyĩire
uhoro ucio kuma indira ciambirie gwikirwo ona itikinyete 10%. Koguo bado uigiririki wa na urumiriri wa ati mbia ici ni cia allocatwo ni cigana cia kinyira uhoro uyu. Yes. Aya tukimurika uhoro wigie sekta ya ugima wa mwiri. Sekta ya ugima wa mwiri ri irathukirwo kigina kia ciringi bilioni 138 thini wa mwaka uyu wa kigina na ni sekta cigana ona rungu rwa ugima wa mwiri ithukirwo kigina giki. No menye ni ciongereirwo 15.1 billion gikiringithanio na kigina kiria giathukirwo mwaka-ini wa kigina wa 2024-2025 iria ciari ciringi bilioni 123. No kuri ona ciuria cigie uhoro wigie kana mbeca icire ni njiganu gukorwo igifacilitate kana ikiigana ungiririkana igena iria iri rungu rwa SHIF nigena ithatu. Koguo kuri ona ciuria nyingi na it's not justifiable to tare uri ni marakiuga ni marongereire kuma last year 123 billion mwaka uyu mwena wa ugima wa mwiri ni urahirwo 138 billion. Koguo marongereire na bilioni 15. Ti justifiable kuonania ati ni marongereire na gikiro kinene to no na budget ya bururi bado ni rongererekire na bado ungirora uria mutaratara wa ugima wa mwiri ukoretwo ugumirwo ni ihoro no ari uhoro wa universal health care ni kindu gikoretwo na ciuria nyingi muno nginya andu amwe ngona makauga SHA ni raruta wira magathi handu makaumirithio ihenya ni undu wa gap iria iho. Koguo mutaratara wa ugima wa mwiri ri ni undu gubatara kurorwo muno na tondu umenye budget ino irathomirwo ikwambia kuma mweri 1 July nginya financial year ino ya 2025 ithire. No nginya thirikari prioritize kwamba kurehe kigina kiingi mwena uyu wa healthcare tondu uhoro wa ugima wa mwiri ni undu tangi postpone by the way. No ririkane bwana GM ministry ya ugima wa mwiri mweri-ini wa kana April ni wakorirwo ugitangatha uhoro wigie wagagu wigie ihoro riria riho hari uhoro wigie kufund sector no ya ugima wa mwiri besha itiraigana. Koguo ici mongerera nini ri ni cikuigana. Ni tukoretwo tukiaraniria na mwingi ukona mwe ona mathi aria makoretwo makiriha mutaratara uyu wa SHA mathie ri marerwo angikorwo ni mathie thibitari no marerwo mathie kundu kungi kugura ndawa kwamukira ithimi angikorwo ni test iria mareka. Koguo tugakirigwo atiriri mbeca ici ni ikuigana angikorwo iria ciho itiraigana ri na bado ndukariganirwo atiriri Mombi kaundu gaka kara kogima wa mwiri ri thirikari no mwaka ikie maitho muno tondu ndukariganirwo ni turatigire kwamukira uteithio kuma kwe US na ni twerega kuga haha atiriri taru okorwo ni ta dawa cia ARVs stock iria iho bururi-ini wa Kenya ni ya gukinyithia August peke yake. Kwina dawa nyingi muno cia kugitira kana kugitira maruma mirimo turamukagira uteithio kuma nanja tutegukorwo tukiamukira. Koguo bado kau ni kaundu tukwenda kuona thirikari ikirora tondu in case kaundu kau kage kurorwo tugukinya handu twikore dawa icio tutire niguo yes uguo niguo maundu matarie no turathie na mbere kumurika gatheti ya PD niguo tumurike uhoro wigie ngombo iria bururi iri. No ngijitikiria mbere ya tuingirite hau he ngombo ri he kaundu ngwendaga turore ni ngukwirite hindi ria ndirarorire budget iria irathomirwo muthenya wa ira ri ni ta thirikari irageria gucokia hope hari muingi na kugeria guthondeka mbica. Taru ungirora oko ni ta kigina kiria kiratwarirwo uhoro wa ugima wa mwiri ri he mathibitari makoretwo matiganeirio. Taru ungirora thibitari ta wa Kenyatta ukoretwo na mathina maingi mathibitari maya manene ta Mwai Kibaki na Amathari ni thibitari categorically CS ogwitwo Mbadi aragwetire na arauga ni megukorwo magipump kigina 42.4 billion kuri referral hospitals nigetha magerie gucia ndandura na riu nie kuringana na woni wakwa ni ndira expect kigina giki gia pump kou
tukorwo tukiona mutongoria wa bururi agithiuruka na ici kana maya ni mathibitari marahutia muingi kuma Mount Kenya. Exactly. Eni tondu ngirora ta riu okorwo ni ta thibitari ta ya Kenyatta ri Kenyatta National Hospital ni thibitari ikirio haha Nairobi uguo muingi wa Mount Kenya ndukiri ho. Ungirora thibitari ta wa Moi Kibaki ri ni thibitari bado urahutia andu akuria Nyeri. Ungirora thibitari bado ta wa Mathari ri ndukiri haha Muthaiga. Koguo nie ni dry expect kuona magi pump kigina giki okorwo ni mego pump ri ni dry expect kuona thirikari igithiuruka kuga ni twamwiriire ni muona ni twakinyaniria tondu ndiraragia na mundu umwe akanjira atiriri mutongoria umwe akanjira riu budget ino ri budget ire guthomwo 2025-2026 hari ma county na hari national government niria mutongoria igukorwo ikialign na uria mutongoria ekwambia kuikira campaign ya ku defend gite giake 2027 koguo okorwo mutongoria ni arenda legacy ya maundu ma ugima wa mwiri maundu na farafara ku ni kwe gukorwo agitwara budget yake no maundu maya ri GM ri ni maiganite we gukorwo agicokia mwihoko trust iria andu a Mount Kenya aigi ao matete kiu nikio kiuria andu aingi mena kio ni haritu no wakiuga ati no heno hotekeku hihi ndauga niguo arageria I don't know ni haritu no kai no kuhotekeke no agerie no hena point hiyo wa make uguo aronekana gukorwa kirongoreria thibitari iria muingi wa Mount Kenya kana aige andu kuma Mount Kenya mahuthiraga ri gukorwo akirongoreria mathibitari maya ri ni undu wa mwanya ni tugukorwo tukiona kana ni gukorwo we mwenyewe agithie kuruguria ukinyaniria wa tafarira iria na waki wa tafarira iria egukorwo agikinyaniria thini wa mathibitari maya kana ni megukorwo magikinyanira no ria utati ugukorwo ukiyumba kurumirira maya mothe. Asante sana bwana JM. Tugithie na mbere ri karatathi kau kangiri heno horo wigie debt ngombo tukombira yakinyire haha ri tukombira ni karatathi gakana niguo gakana hari 40 karauga atiriri Kenya heaving under historic 11.5 trillion debt. Tatuiria tiriri JM mbere ya ona tuigirite thini wa maria mari thini wa karatathi gaka ri niguo twakinyire nira last time twari 9 if I'm not wrong mutongoria wa bururi gwitwo William Ruto akioya wathani twari about ni hindi twaconagiria 9 tutiakinyite few 9 trillion and you know mbere othite na mbere ri na interview Kimani wa Ngujiri arekire na mundu gwito uria urari mwikarigite wa kamite ya budget ni damionire Ndinyoro na noe mubugi wake Haruna arauga atiriri President Ruto ri kiria President Kibaki akobire itena-ini ria miaka 10 ri President Ruto arakoba o mwaka so it's true tondu taru ungirora ri kuma mweri wa 2 mwaka uyu ginya mweri wena William Ruto ni ahotete gukomba bilioni 300 uguo ni kuga o mweri ngiri ni arakomba bilioni 100 ni kuga atiriri tungika tuthabu twa na ihenya ni kuga o muthenya ni arakomba bilioni 3.3 o muthenya 3.3 billion na riu ri ungirora projection angikorwo o mweri ni arakomba bilioni 100 thini wa budget ino irakirwo ati irathomirwo maramithomire 4.2 trillion marauga ni meku raise 3.3 trillion koguo marenda kuonania kiria megukomba ni bilioni 900 no ni tuona mutongoria wa bururi ni arakomba bilioni 100 o mweri koguo ni kuonania athie na mutindo uyu athiete naguo ni egukomba trilioni 1 turume 1
harĩ mwaka harĩ 2025 2026 no waigua mauga marenda gukomba bilioni 900 na ndukariganirwo ici marauga 3.3 trillion nĩ mbia matarĩ ma raise koguo ona possibility ya ku raise 3.3 trillion ĩthĩ mũno. Haya gwiciria reke mwiroreri akorwo agitaũkwo ũguo nĩ namba nyingĩ wakorwo ũkĩgweta na tũgĩthiĩ na mbere rĩ hena ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo controller of budget kana mũnene wa budget rĩ estimates ciake rĩ kũringana na budget ya mũthenya wa ira rĩ 780 billion nicio irakorirwo ikiongererwo niguo thĩinĩ wa mathirĩ marĩa bũrũri wa Kenya wĩnaguo noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ domestic obligations kana mathirĩ marĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ namo 53.6% nĩ ũrona handũ hau niguo ndirahona. Haya na niguo gukorwo tugikinyanĩria budget rĩ budget deficit kana ihoro rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa budget rĩ niguo 973 billion namba ici rĩ nĩ cirarehe wagagu mũno makĩria tukeyũria atĩrĩrĩ already bũrũri rĩ kana thirikari ya President William Ruto rĩ nĩ koretwo ikigathĩka magoti maingĩ mũno kũrĩ mũingĩ magakinya handũ ona nĩ marĩkũ mangĩgathĩka no ririkane revenue projections ciao rĩ kana mbeca iria maratanya gũkorwo makiũngania rĩ nĩ ciringi 3.3 trillion already uririkane nĩ magathĩkĩte magoti koguo rĩ mbeca ici rĩ GM rĩ ikumako nĩ haritũ na mutino wa thirĩ ũyũ tũraigĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ tukinyĩte 11.5 trillion andũ aya maratũkombithia mbeca ici rĩ nĩo marĩtũcontrolaga tarĩu nĩ ũrona thĩinĩ wa budget ĩno ĩrathomirwo mũthenya wa ira maũndũ maingĩ marathiĩ kwĩ recurrent expenditure kĩgĩna gĩa gũikaragia mahũthĩro ma thirikari kando na ũguo ona mbeca iria nyingĩ cirathiĩ mwena-inĩ wa ũrĩhi wa roni itirathiĩ atĩ literally kũrĩha roni nĩ kũrĩha interest koguo ona roni rũrũ tũtihotete kwambia kũrũrĩha tũrarĩha ndiũ kana interest ũngiuga nĩ njoherera iria ciumanĩte na roni rũu nĩcio tũhotete kwamba kũrĩha gwa kahinda gaka na nona no tũrathiĩ na mbere gũkomba koguo na World Bank nĩ tũwanĩte by the way no ririkane rĩrĩ hona horo wĩgiĩ nginya treasury bills na andũ aingĩ mũno matikoragwo magĩtaũkĩrwo ũguo nĩ kuga atĩ nĩririkana kwĩna hĩndĩ thirikari ya Kenya yatindĩkĩrĩirio gũkomba nĩguo kũrĩha thirĩ ũngĩ noguo tũrathiĩ na mbere gwĩka kũrely on noguo wakorwo ũkiuga nĩ tũkoretwo tũkĩheo mũkana no bũrũri wa Kenya kana thirikari ya Kenya ĩrarega kũigua nĩkĩ njugua ũkĩrwo atĩ he andũ matitaragwo no rĩu rĩ ona tũkĩrora ũhoro ũcio rĩ by the way this is a very serious thing tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere gũkomba no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ tũragĩkomba yes maendeleo mahana atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ maya tũrerekeria mbeca ici ciothe ndũkariganĩrwo nĩ bũrũri ũrĩa tũraigua billions of money nĩ ciyagwo o mũthenya koguo mbeca ici ona itirakombwo nigetha citwarithie bũrũri na mbere nigetha cithi ciũre aya reke tũtigane na icio tondũ nĩ maũndũ tũtangĩhota kũhinyia haha no ũngĩrora karatathi gatano hena ũhoro wĩgiĩ 18 billion set aside for job creation in 2 key sectors na nĩ irĩkũ icio tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ uthondeki wa mawĩra niguo na ĩrakorwo ĩkĩiga kana ministry ya kĩgĩna ĩraiga kĩaheri-inĩ ciringi bilioni 18 thĩinĩ wa mwaka wa 2025-2026 nĩguo kũgeria gwetha mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa manufacturing and agricultural revitalization gutigirira mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo makiona mawĩra na ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩthingĩrĩrio ĩthondeke mawĩra ũririkane nĩ ũmwe ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makorirwo
mageka campaign neo uhoro wigie gukorwo magithondekera mbeu njithi mieke ya mawira na maundu matiganite no nginya umuthi uyu ndeto yo ndiri irakinyanirio reke ngwira undu umwe nie ndina thina munene piu completely no horo uyu niki thirikari iraugire ni irasetire aside bilioni 18 hari uhoro uthondeki wa mawira ndirenda tu narrow down tuone atiriri ni maundu mariku maya maraugire ni megutumira guthondeka mawira tariu ungirora ri ni maraugire ni megwikira 4.5 billion ya guthondeka county integrated agro industrial park industrial park ati ni gicigo thondekwo ni ukuririkana hindi iria mundu gwitwo Moses Kuria RCS wa trade ni ageririe muno gukiria industrial park na guthondeka industrial park nyingi muno na bia nyingi muno cia bururi igipampo thiini wa uhoro ucio no undu uria wiki hana wa thoni nyamu icio cikoragwo ci kibege ni buildings there taru ungithia haha Juja utanaingira Juja ni hari nyamu yakirwo hau industrial park ikoragwo i hau gutiro ndu wikaga ni kinyumba githeri ndigakorwo thirikari irekira mbia o manyumba matheri makwo no gutiro ndu urekika nyumba icio ni ciake ona tikaba cigeikare tondu angikorwo murathondeka nigetha mbeu njithi mone mawira ri nigetha kundu kuu gwikagwo value addition ya indori no inyumu ta thirikari nyamu ici no gwakwo irakwo ri ni ukuona ta mumbi uhoro uyu guteithia kweli ndiguteithia aningi uririkane tu ni undu wa mathari hena uhoro ngi gukoretwo ndona niguo hena uhoro wigie nginya biacara gukorwo iteguthie na mbere na njira iria yagirire ni undu wi uhoro wigie pending bills ukona andu ni makorwo makiingirania thiini wa biacara tenders na thirikari guciria andu aingi muno makirie kwa ihinda iraya ungiririkana mundu gwitwo GM andu aingi merithagiria kuruta wira na thirikari no riu ri mundu araruta wira ugakomba ukaruta wira uga supply indo kuri thirikari ukaga kurihwo andu aingi magakorwo ni matahwo maundu matiganite magakorwo ni marerwo ni mekurihwo matirarihwo ndiramenya niki kirathie na mbere thirikari ni ino ya Kenya Kwanza gwiciria maya nimo mateta maingi turi twaigwa muno makiria megie pending bills nima tondu mumbi yanagiria kayo ri andu aingi ara mahuraga biacara ici cia kwika matenda na thirikari ri ni andu a nyumba itu tondu andu a nyumba itu ni makiri tuindo niguo na riu ugakora waheo tenda mundu ni akeogwo LPO ugathie bengi magakuhe ngombo ugakimera ni ndakirihwo tende no ningacokia bia no ugakora ihinda ni riathie iraihu muno utari warihwo tende no na nginya andu aitu ni matahitwo na ni undu wikiha muno muthuri urari na tuindo twake muthuri urari na mataka yake na handu akite mucii wake ena biacara agakinya handu agatahwo ni undu wikiha muno na reke ngwira undu umwe ni wega andu aria maratwirorera na memwe na wa thirikari merage maundu thirikari maundu maya makamera ti ati andu ni kumumena maramumena ti ati andu mena thina na thirikari ino kiria marenda ni urungiriru wa maundu niguo iyo ni ngatheti ya PD tukirora hanini uhoro wigie ngatheti ya The Standard uria maundu marauga front page irauga atiriri fury against Lagat Lagat Eliud Lagat niwe munini wa Douglas Kanja uria niwe Inspector General wa borithi na nigura korirwo na mirurungano muthenya wa ira ni twakorwo tukiariria uhoro wigie mirurungano iyo irakorirwo gitafanio thiini wa tauni ya Nairobi na ukirora hau gafereri muthenya wa budget ukoragwo uri muthenya munene muno makiria uria ukoragwo ukiana mwerekera wa fururi kana njira iria fururi igukorwo ikioya no riu muthenya wa ira ri andu aingi matina korwo magitangika kana makirumbuya no horo wigie ki budget no irathoma uririkane ni urathomaga ni bandi rita ria mbere kuma opposition mundu wa firaga thirikari ODM mundu warumagia thirikari tabosho it was his moment irakorirwo it was drowned in tear gas and defiance as chance of no justice no budget matirenda kumenya no urathoma ati okoro mundu muretara gat de ku step aside ithu tutirenda budget icio cianyu yes ati no justice
no budget. No budget. No arĩ o gĩturwa-inĩ nĩ ũcio ũrakĩona Deputy Inspector General Eliud Lagat nĩ ũrakĩona ũrĩa maũndũ maratarie thĩinĩ wa ngathĩti ya mbere ya The Standard ũrĩa maũndũ maratarie mũthenya wa ira nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio na ngathĩti-inĩ ya Standard nĩ ĩkĩrĩire ndeto ĩno mũno makĩria na by the way marakuĩte nona front page ya ngathĩti ya Standard ya iyo kwari Thursday tukiroka tio muthenya wa ira sorry irandikite irandikite Killer Squad Boss iyo niyo ndirarĩria muthenya wa ira ya muthenya wa ira niyo marakuire aingĩ ao magĩkua ngathĩti ĩno magĩthingĩrĩria akorwo akĩheheria kumana na njũragano ya mũhũthĩri wa nenda influencer na no ararĩ mwarimũ mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang nĩ mararũnganire o matirarũnganaga nĩ ũndũ wa budget mararũnganaga nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake ũrĩa akorirwo agĩkua thutha wa gũkorwo agĩtwarwo kuma mwena wa Homa Bay agĩkinyio ceceni ya borithi ya Central muthia rĩ agĩkinyio Mbagathi rĩ arĩ mũkuo koguo tutiramenya akuĩrĩire ha no amũragire icio nicio ciũria iria Gen Z marendaga kũmenya mũthenya wa ira karatathi gakana nako gakauga atĩrĩrĩ protesters take to the streets to demand justice for Ojwang no ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano ũcio wĩgiĩ Gen Z no ririkane mũrũrũngano ũyũ ũroka ihinda rĩũru mũno makĩria kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza kana thirikari ya President Ruto nĩguo nĩ ciuma cigana itigarĩte tũkinye 25th June igĩrĩ ũguo ĩni nĩgetha twathiĩ na momentum ĩno rĩ ndutige ndiramenya ũrĩa maũndũ megũkorwo mahana na rĩu rĩ nĩ ngwenda tuhutie hau ha Ojwang tondũ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ mũndũ gwĩtwo Inspector General na mũndũ ũgwĩtwo Amin wa DCI na chair wa IPOA nĩ marekinyĩtie thĩinĩ wa bunge National Assembly harĩ committee ya ũgitĩri na maragĩkorwo makĩũrio ciũria ciĩgemaine na gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang na mũndũ gwĩtwo IG Douglas Kanja nĩ arakorirwo akĩũria agĩcokia kĩũria andũ aingĩ makoretwo makiuga ndwĩre mũnini waku a step aside arauga atĩrĩrĩ tondũ hena ũthuthuria ũrathiĩ na mbere ũratabanio nĩ IPOA rĩ in case nĩ ekũgwetwo nĩ egũ step aside no ngoria atĩrĩrĩ akĩgwetetwo nĩ andũ aingĩ nĩ agwetetwo na arabu rĩ IPOA ĩraugire Lagat no gũkorwo mũndũ wa mũico kwandĩka statement nginya rĩ na nginya kũrĩ ona ciũria cigiĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo mũnene wa DCI Amin Mohamed gũkorwo akĩgweta OCS wa Central Samson Talam gũkorwo arĩ ũmwe wa ekwĩrwo anene thĩinĩ wa cira ũyũ na no arakorirwo akĩmũgweta nginya mũthenya wa ira ciũria nyingĩ mũno no gũkĩrĩ ũguo IPOA nĩ ĩrakorirwo ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ĩgĩsummon ũguo wakiuga Lagat no tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ maramũsummon wa mũico nĩkĩ kuona nĩ agwetetwo mũno ndabatiĩ gũkorwo arĩ ũmwe wa na arabu ũmenye atĩrĩrĩ andũ aya maretwo mandĩke statement aingĩ ao nĩ anini a Lagat koguo kĩũria gĩkoranio atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ bado arĩ obici rĩ hĩndĩ ĩrĩa we wetwo wandĩke statement igũrũ rĩgiĩ mũnene waku rĩ kweri no wĩtĩkĩre kũmũ incriminate ndũngĩtĩkĩra ũgwĩte wĩra kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Amin mũnene wa DCI nĩ akoretwo so defensive na akenda kuorota hĩndĩ ciothe arorota OCS wa Central Police Station ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũgwĩtwo Albert Ojwang anyitirwo nginya angĩkarehwo gũkũ Central Police Station arĩ moko-inĩ ma DCI koguo onao rĩ mena ciũria cia gũcokia nĩguo na tũtirĩ tũramenya ũhoro wĩgiĩ aya angĩ arĩa mahũngagwo mahũri Kelvin Omonde angĩkorwo ndirahĩtia na angĩ tũtiramenya omagire gũkinio ceceni-inĩ ya borithi nĩkĩ omagire gũkorwo makĩhũngwo mahũri nĩkĩ omagire hena ciũria nyingĩ mũno cigimainie na cira ũyũ na nginya angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩirie mũthenya wa ira rĩ wĩra wa mũndũ gwĩtwo Lagat
na ndumiriri iria OCS Talam aheanire ni cirarĩana mũno makĩria angĩkorwo ni mathaa maria mundu gwitwo Ojwang akinyirio ceceni-inĩ ya borithi state area ari ni ciũria nyingĩ mũno itara adapt no Akenya marenda kũmenya no wakorirwo akĩũraga mũndũ gwitwo Ojwang na gĩtũmi kĩnene kĩarĩ kĩrĩkũ no njende kũigua kũrĩ we tondũ nĩ rũmagĩrĩra maũndũ nenda-inĩ rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona bloggers mũno na nĩ wega twarĩrĩrie ũhoro ũyũ tũgĩthiaga na mbere gũkorwo magĩ-politicize ũhoro ũyũ nĩ mũndũ wakua ararĩ mũhũthĩri wa nenda kana influencer ararĩ mwarimũ no ũkona andũ nĩ marageria gũ-twist ndeto ĩno na niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ okorwo mũndũ wĩ ofici-inĩ ya mũingĩ na ndũrĩ rĩndĩ kũrutwo mahĩtia rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta mahĩtia wĩ gwaku mũciĩ koguo okorwo mũndũ ndarĩ rĩndĩ kũrutwo mahĩtia rĩ nĩ kabange step aside na tondũ rĩu rĩ thaa ici kĩrĩa a tool ĩrĩa ĩngĩtũmĩka mũno kũmũrĩka ũogomu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ nenda cia ũkinyanĩria na nenda cia ũkinyanĩria gũtirĩ nenda cia ũkinyanĩria without bloggers koguo rĩ tiga no kũrĩa hihi tũngiuga matigagĩthiĩ mũno rĩ kũruta mahĩtia na kũmũrĩka wogomu harĩa ũrĩ hatirĩ mahĩtia na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard rĩ no ĩrauga atĩrĩrĩ Lagat options narrow as pressure mounts andũ aingĩ nĩ marenda eherie no rĩu rĩ hena kĩrĩa rauga atĩrĩrĩ if the DIG ignores the resignation calls watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie a Kenya makorwo magĩtengemania rĩendekithia nĩgetha akorwo akĩeherio thĩinĩ wa National Police Service Commission ũguo nĩ kuga tondũ nĩ tũiguĩte kĩrĩa nyingĩ mũno makĩria maratengemania kwĩyo thaa ici no wĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ũtaiguĩte a Kenya othe nĩ marenda Lagat ũguo matingĩtengemania igoti-inĩ kana megũtengemania kũ igoti tũkĩonete maũndũ maingĩ iria athanĩte na makaga kũiguo nĩ mekũigua Kenya ĩno twĩna mwĩhoko tũirio nĩ mwĩhoko ndagũthaitha thengiũ mũno makĩria bwana JM Karanja nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũteithĩrĩria gũthathaũra marĩa mauma ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twacokia ngatho ona ndacokia nĩ woka kiumia gĩũkĩte asante tũtikĩrĩ o haha koguo makwaga makamenya nĩ wararegire gũka gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ asante sana bwana JM asante sana yes ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya tũratwarithia na mbere ndereti ĩno ĩgiĩ mũndũ gwitwo Albert Ojwang ũhoro wĩgiĩ cira wake ũrĩa ciikaro cia Senate mũthenya wa ira thĩinĩ wa ciikaro cia mbunge ũrakorirwo ũgĩtwarithio na mbere mũndũ gwitwo IG Kanja oro hamwe na mũndũ gwitwo mũnene wa DCI Amin Mohamed oro hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Isaac Hassan nĩ marakorirwo makĩhungwo mahũri turenda kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ maya makinyĩte ha na ũhoro wĩgiĩ ihoto cia mũndũ ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwĩyaria thikũ ici rĩ mũndũ no eyarie nginya kũgerera nenda cia mũingĩ kĩhoto gĩaku rĩ gĩkinyĩte ha aranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ Kameme TV Kenya @Kameme TV Kenya na beyo urona hau gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka message ciaku tũgĩthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ no mbere ya tũmũrĩkĩte hau nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ budget thĩinĩ wa county kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri kana mũndũ gwitwo CS Mbadi gũtengemania budget ĩno mũthenya wa ira Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *62